Mbuto ya jeshi githoitha ndege cikiumbuka ya kipekee kabisa kuweza kudhibiti ndege hizi. Mheshimiwa Rais, na ngari ya president mambura-ini ma thigukuu cia thirikari ni mamwe ma maundu ma kawaida maria makenagia muingi bururi ugikungwira thigukuu ta ici. karibu Mheshimiwa Rais. Ni hakikisho la rais wetu, zamani tuliwekwa eti na Karibu Mheshimiwa Rais. No muthenya wa umuthi maundu mothe mauma na cama wa mwanya. Riuma riita ria mbere mambura ta maya gutabanirio nja wa Nairobi. Andu mekwiyumiritie kwa uingi gwikira wira ati mari kuo mambura ma mbere makirehwo Naikuru. Kiharo kiria andu a Naikuru maingiraga na kuma uria mekwenda, umuthi mutaratara ni ugucenjetie. Kuingira kiharo kuma undu muritu na kuma kuo uma undu muritu na makiria. Maya mothe mukaga na mweke wa kunyita ugeni mambura ta maya. Atongoria ngurani a Kenya na mbuto ya mbiraru ni megwikinyitie na njira nene na o mundu ekurehete uthaka na ukengu wake. Ihinda riothe president akinye kiharo-ini kia Afraha uu niguo amukagirwo. Umuthi amukirirwo ta mutugo, no ngurani yuma ati ngeithi cia Naikuru cikuhitukagirio gicicio-ini kia ngari itari yakinya kiharo-ini giki ringi. Thutha wa kuhuthirwo umuthi ithambagio igacoka ikaigwo nginya hindi ya thigukuu ingi teno. Kiharo kia Afraha gitingihotire kunyitirira namba nene ya aria megwikinyitie. Aingi marumirire maundu maria meguthiaga na mbere TV-ini. TV cikwambitwo nja wa kiharo. Nakuru hamjambo. Nakuru Bwana Yesu asifiwe. Nakuru Bwana Yesu and all the time. Nakuru mpo? Nakuru hamjambo? Nyota wa kwenda kuingira kiharo-ini wa kiria njano atabania matiuma na wa gwika otiga gwathika na kureka andu maingire kiharo-ini. Gaturu ka mambura ma madaraka gakinya, andu a Naikuru matinahitha gukenio ni uria mbuto ya jeshi guthoithaga na uria uniform ciao cikumagemagia. Riria rwimbo ruringithirio, a Kenya mari roho-ini wa madaraka matinareka rurire thi. Thutha wa mambura ma madaraka gutabanirio kiharo-ini kia Afraha, anja ya kiuria kiria andu aingi makoragwo nakio kana mambura ma thigukuu cia thirikari no matabanirio nja wa Nairobi ni yonekana ati no kuhotekeke. Thabari ino ingi mambura ma thigukuu ya thirikari marorete kiharo-ini kia Machakos na thabari ni yambiriria. Ngiribotera Inooro TV ndi Afraha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Waweru wa Nyambura.